Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio Kangema nĩkuo akũrũ aya matinda hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra kandi cia kũmahotithia kwamũkĩra ũtungata wa ũrigitani cia NHIF kuma kũrĩ mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano rungu rwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra. Akĩheana kandi ici, Kĩgano augĩte andũ akũrũ makinyĩte 1,200 arĩa mekwamũkĩra kandi ici nĩ marĩheagwo motungata ma ũrigitani wa mĩrimũ ngũrani mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Kandi ĩyo nĩ ĩrahota kũnyita mũrimũ ũyũ wĩkuo nĩ covered, COVID nĩ covered kinya quarantine na nĩ ĩranyita kinya cancer. Ona mĩrimũ yothe ĩrĩa tũteciragĩria atĩ rĩngĩ no ĩtuĩke covered. Koguo nĩ ũndũ ũrathiĩ kũhe Wanjikũ kũrĩa macinani. Na kuona aikari gũkũ nĩ magomagĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, arĩa mamũkĩrĩte kandi ici nĩ matarĩirie gũthĩnĩka kũrĩa makoretwo makĩgerera rĩrĩa mũndũ arwara agĩbatarwo mbeca nĩguo kũrigitwo. Nĩ tũhinyĩrĩkaga rĩngĩ ũgathiĩ thibitarĩ ũkandĩkĩrwo ndawa ndũrĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ ũgathondekwo mũgeka harambĩ mbeca ikaga kũigana. Ũguo nĩ tũrakena mũno na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kandi ici. Nĩ ndahota nakuo kũheana ceki cia Uwezo Fund harĩ ngurubu 32 cia Kangema iria nacio no ithuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa Mũrang'a gũkorwo tũrĩ igũrũ na management ya Uwezo Fund. Na gĩkundi kĩrĩa ngũrũgamĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ gĩtagwo Kangema Shalom Women Group, na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa kũheo mbeca cia Uwezo. It is our first time, na wĩra witũ ũkoragwo ũrĩ wa gũthondeka detergent mathabuni, na kwa ihinda rĩrĩ kwĩna mũrimũ wa COVID nĩ tũgũteithĩka mũno tondũ production itũ nĩ ĩgũthiĩ igũrũ. Na mbeca icio twaheo rĩ ciringi 100 tũgĩka table banking tũgakombithia twacokagia 10% tũciethie kinya tuone maciaro ma mbeca iria tũkwenda nĩgetha twambĩrĩrie biacara ĩrĩa tũrenda. Na nĩ tũrakena mũno kwĩra na andũ acio angĩ arĩa mena mawathe atumia na yuthi metĩkĩre kuoya mbeca icio, mbeca ciĩkuo mathiĩ na mbere na kũrehe fomu na nĩ tũkũmamũkĩra, na Ngai nĩ gũtũrathima ithuothe tũgĩthiĩ na mbere kwamũkĩria Kangema na kuga atĩ riri wa Kangema nĩ ũgũcoka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Acio nĩo tũtigĩte